Mr. Kamau, where is the teacher? Where is the teacher? Uliacha kufungwa diaper? Bado? Bado unafungwa diaper? Ala, na vile wewe ni mkubwa. Ya. How? Hauogopi kufungwa diaper? Uko tu sawa? Haya, serious? Unajua umezaliwa tukikuona tu hivi na macho? Unajua hivyo? Umezaliwa tukikuona hivi na macho. Jana. Utaenda shule kesho? Mambia kuja hapa Kamau. Kamia. Kuja. Nikupelekea kijana mwingine hapo. Mzungu. Kijana wangu ni mzungu. Ni mzungu. Todo. Haiko tuongelea video cia ndare na cia riu. Ati nini Kamau? Uko na meno karibu yote? Unajua meno yote itatoka? Naona riu rimwe ni kugwagwite. Niko kwagwire? Riri uguo urona ikuhe. Hari ingi wamathia haria rikinika. Ndakiwiriwe muno. Ndagufeinti kurira murutete nja ni nderete cungu mutigira njureni. Awire moko-ini mao. Niwe wathakaga kinyororoka giti-ini guciraithia muthia wa metha. Ebu nione. Fanya hivi. Mama ri. Ndakiwiriwe muno. Nake rumairo maciothe. Uliangukaje? Ndakiririe mathaa maingĩ muno. Arerite. Ndiye ndakuigua igego. Ũhoro wa magego. Is a no. No rĩtie mũrehire thĩna mĩkiha-inĩ na kĩ? Ya magego. No nĩ mamũrorithĩrie? Nĩ tondũ thithi. Ndangĩrũma kĩndũ ũguo. Kai ũguo kĩndũ kĩhiũ. Na kĩndũ kĩhiũ. O nginya rĩrĩa rĩkenyenya. Inyuĩ kwanyu nĩ mwathiaga waruta igego gatagania magũrũ kera cũcũ akũhe igego rĩngĩ? Kana maũndũ macio matiarĩ kũrĩa kwanyu? Ithuĩ twathiaga ũkaria ũrorete na kũu ũkera cũcũ akũhe. Ũkariga ũyũ igego. Cũcũ akũhe rĩngĩ na ũkarĩkia ũguo na kũu. Kana kigogo. Ithuĩ warugama ũgatagania magũrũ ũkamba ũkaria na cũcũ. Maũndũ magĩte ma ũngoma. Ĩno icio nĩ deliver. Ndareke inde mwĩre andũ a Ngai mũrĩa matara deliverance ijuo. Ithuothe. Tũrĩ mwaragia na ngomi. Tũrĩ mwaragia nau. Nũ wera akwa ihe ũrona. No tũtwakua gwana tondũ rĩrĩ. Magongona mangĩ twaingĩranĩrio na. No wamenya nĩ aciari. No nao mangĩũri cũcũ ũcio nĩ ũrĩkũ rĩ? Mangĩũria nĩ ũrĩkũ? Tondũ niĩ for sure niĩ rĩa mbere ndambire ngĩũria ngĩrigwo cũcũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Cũcũ hekaga. Twĩragia atĩrĩrĩ, cũcũ ũyũ twahoya magego arĩ kuo na akoragwo kũu mũthĩ ũyũ. Tũndigua ciana citũ tũgĩciĩra cihoe magego. Rĩu yote nĩ digital. Rĩu nĩ ũratara Kamau. Rĩu make akahoya ũũ Kamau. Ona akahoya na gĩthweri kwanja. Shosh. Wewe chukua hiyo meno manzee unipatie ingine kama. Unasumbua. Unasumbua. Ta imagine ojele. Siali ngasho kwa yake koje na rubula. Ninasumbua. Pole basi. Mama asumbua. Ni mama anasumbua? Mwambie wewe mama acha kusumbua. Kaida magai. Kana kaira. Nyo ugira muhaha. Yo, ruka jate ndirathumbura.
anyway aragia kĩngiriki ndugai twakiuga cũcũ igego rĩguhe rĩngĩrĩe ngai no nĩ cũcũ tũtoimire tuonete nginyagia ũmwe ũcio nĩ ũrogi twabundithagio na cũcũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamwona na maitho ũguo gũtirĩ na igego rĩu ũngĩathire kũrĩrora ndũngĩarĩkorire cũcũ oyaga immediately ndwathiaga kũrĩrora ndaigagĩa handũ cũcũ ekũrĩona nĩgetha ndoka rũciũ ndĩrore kana nĩ aroire na ngakora nĩ aroire na igego rĩgũthiĩ kũrĩu ngai Akarĩte. kora cũcũ aroigie magego maka nĩkĩo mũndũ tũraga mathĩna ma magego niĩ ta rĩu ndirĩ matano ngai ndirĩ matano tũragũthathate cũcũ akuire magego maku mothe na arambia gũcokera marĩa mangĩ rĩu ũnjĩre ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ tondũ menya agĩraga marĩa marutagwo magacoka rĩu nginya maya macokire no aragĩra na rĩu tiga waga kwĩra cũcũ ũguo marĩ tikũmera na tiga niĩ kũmũhingĩrĩria angĩkuĩte magego 10 kai Kamau tulia sawa rĩu rĩ kĩũria nĩ gĩkĩ cũcũ ũngĩagire kũmwĩra ũguo ũrĩte ũtamwĩrĩte ndakwĩra mama magego rĩu rĩgĩikara rĩngĩkamera kana rĩkamera rĩgakinya nuthu rĩkapose tondũ erire cũcũ wathiĩ ũrĩ nĩkĩo maithaka mahana ũguo na mugi nĩ ndamugagĩra no mamwe rĩ ngakĩmũminya rĩu na after kũgiana Isaac nĩ twagianaga ngĩmũkũra magego rĩu wamũkũra ndwaragia na cũcũ rĩu nĩ ũrĩa angire rĩ ndathiaga ngarĩkia Ngina kũmũhoera. mwana witũ oneire thĩna hau ndakoragwo nginya ndĩ mũrũme koguo make makuĩra cũcũ no make ndwerire cũcũ kana nĩ mũcũcũ arerĩhĩrie cũcũ aragira maku nĩgetha replace na marĩa wateithio tekuga maũndũ mangĩrekeire mwĩrĩ anyway no Ngai ũgatũteithia tondũ cũcũ ũcio tũtirĩ twamuona tũtiũĩ akoragwo kũ na tũtiũĩ amoya atwaraga kũ no ũma nĩ atĩ nĩ acokaga kũhe rĩngĩ rĩega rĩu angĩũrwo acokie magego ma andũ arĩa mothe anoya rĩ akĩwia house kĩganda kĩa magego kwanja ũmenye tu magego ma agu na agu ndio makuire tene biũ agĩtaragĩria na mao Pithekas ena magego mao rĩu ũcio no cũcũ akuĩte kwanja ũmenye cũcũ ena magego ma mabũrũri maingĩ no cũcũ ũcio nĩ ũmwe kweli kana bũrũri-inĩ ũrĩ cũcũ wao tau no ũthiĩ ũrutĩre igego Uganda warie ũhoro wa cũcũ wao kana ũkũhe cũcũ wanyu wa Kenya cũcũ wa Kenya ũrĩa ũĩ ruga yake koguo rĩ thĩ yothe ĩtũ cũcũ tũigana tatara ĩna tũcũcũ tũingĩ thĩ yothe ĩna wonde nyĩri Ngai anyway Ngai nĩ mwĩhokeku nĩguo na ũma nĩ atĩ mũndũ wothe ũtamerire magego ndaririe na cũcũ wega nĩguo nĩtũkonclude ũguo mũndũ wothe ũtamerire magego ndaririe na cũcũ wega na nĩkĩo magego make matarĩ mega atĩa mamera mũndũ wothe ũturagwo nĩ magego ndũkarie hau Hagũturwo nĩ magego mũndũ wothe ũturagwo nĩ magego coka harĩa ũria cũcũ angĩkorwo nĩ mwendirie kwanyu rĩrĩ waheire cũcũ igego rĩega agĩgũcokeria rĩgatura barũthi reke tũiguithanĩrie angĩkorwo nĩ mwendirie kwanyu kana mũgĩthama cũcũ aikaragwo hau ndangĩthama koguo nĩ ũcoke kũu ona kwĩna ndũme rĩu horera inyambenjanie na cũcũ ona korwo nĩ mwendirie mũgũnda mũkore nĩ makire burati hau Kayimba aya ũngĩingĩra nyũmba warie na cũcũ uge igego rĩakwa nĩ ndĩrarĩa wĩigua rĩateirwo tĩri ũcio kuirwo ũgĩthiĩ ũgĩteo mũtaro rũĩ ũgĩthiĩ na rũĩ na igego rĩaku twende bĩrĩ nĩ tũrĩũria kĩũria kĩu social media tũrĩ cũcũ ũyũ waku wa magego athire kũ tondũ no akorwo nĩ social media Cũcũ. nĩ onaga ũkiuga oi ndawa ya njino nĩ gandia kuiga makĩri na niĩ nguĩte ona rĩaheire rĩaina irima bas nĩ ngũgĩra rĩu rĩngĩ alafu njũria atĩrĩrĩ mũndũ aregaga kũmena magego atĩ ta rĩu maya makũrutĩte rĩ mamere mangĩ rita rĩa kerĩ kaĩ cũcũ nake mũru atĩa kakorwo atigĩtio igego rĩmwe rĩrĩa angĩhe mũndũ wona waruta rĩrĩ rĩngĩ na nĩ wamenya barũthi nĩ ta ũrarĩrio nĩ Ngai tondũ ũmũthĩ ũyũ noguo ngũrire ndawa ya magego ya gũthondeka magego matige kũndĩa aya
Yesu ni aracerera magego makwa. Aya, geithika ibono makiria goka mwi sawa. Yana mundu gwitwo Hiram. Na ndagite kimya giki ni nguga kumacerera. Na nitagiuka nigetha tukimenyane na ndamareheraga shopping. Turakungwira miaka iri tabaruthi wa Thayo TV. Na mundu wothe tuona tuika kirathimo kuri we twina inyuĩ mwiroreri niwe tukire kungetia na hakiri andu igana na gucokeria ngatho haha nigetha undu ucio ukorwo uri mwega ati we put ati mahali tunaishi we when our children lose their teeth we put them in a grass with water and then usiku tunaweka 10 shillings unadanganya mtoto ni yanko wa magego. Jere wathoka riu wathoka ijuiges kai ye Jehova aya ona ithuĩ twataganagia maguru na tukera cucu atuhe mangi ati wenye tulifanya hivyo kutupa meno katikati ya miguu ilikuwa kama uchawi, hata ilikuwa ni uchawi tu vile hatutaki kuadmit. Anyway, karibu sana geithia eroreria baruthi wa Thayo TV mundu gwitwo Hiram. Nindamugeithia mucie. Yes. Na mbere nene ni gucokeria Ngai ngatho tondu ndi mukenu umuthi ndire murakaru umuthi ndi mukenu na hindi ĩngĩ nĩkĩ kũra twĩkaga ari murakaru ndiari murakaru na ndwari mukenu no ndiari mukenu no ndiari na uru umuthi ndirigwa njihuririrwo ni wega wa Mwathani na ngaigua gukena. That's good. Yeah. Oro cio nĩ mwega biũ. Wa Emmanuel na kenda muone guku nĩkĩ kai woha gĩtambaya kai arohire gĩtambaya nona hĩndĩ ĩyo nginya atũrire nĩ acenjirire wagire mbeca cia njuĩrĩ mwanaume ni pesa ya nywele my friend. Mwanaume ni pesa ya nywele. Mwĩre mũtigathikĩrĩrie baruthi kama usidio ni kweli. Mwanaume ni pesa ya nywele. Hakuna. Ambia baba. Ambia baba pesa ya nywele. Mwanaume sio pesa ya nywele. Mwambie pesa ya nywele. Hakuna. Anyway, so koguo rigu muthi mukenu. Ndi mukenu. That's good. Shiko. Tugeithie. Mama Kamau. Tugeithie. Bagui ndungore cho nituguka he message ya Keshish family ndamiona nje ni kumithoma ro riu tugeithio ni mama Emmanuel na bethe ni gukuhingura YouTube channel ngukuhingurira tuone gatagati gaku na ya Hiram nĩ rĩkũ gũkinyia 5000 subscribers na ihenya nigetha tumuchallenge wathaka na ciku angĩkĩgũrwo thimũ nĩ andũ yeah mam yes nona ciku nĩtũramũhingũria YouTube channel ciku nĩ ũrekĩra content koguo no amũkiragia we sawa nĩ ndĩrĩkĩraga. Okay. Umenye wena content nyingĩ tu mena Kamau haha nĩ wega na mena Isaac na nginya aya Nyambura na ũrĩa na Fati Ida Samido na guri ngore charuga Hiram nĩ ngati niĩ ndirĩ ngati niĩ ndirĩ ngati wa boido yes nĩ rĩu na kĩ gĩtambaya kĩrĩka gĩkĩ amwĩra kũrutĩra gĩtambaya gĩtugi atĩrĩ nĩ njũĩ atarende nungĩrwo nĩ irio nĩ kũruga araruga nĩ chef umenya ciku ena content ya riko ena content ya Isaac content ya Kamau ciku ndio ndwĩre andũ kabe tayari kwanza salimia watu salimia mwambie hi ambia sasa ona hawa na kuangalia hapa mwambie hi si huko hapa kwa simu hapa kwa simu hawaoni unajua hawaoni rua resi ni aliarona alikuwa tena akiredi mwambie salimikeni
Waambie naitwa Samido. Siko, tazwira tiriri. Ungiona mundu gukugurira thimu haha no wike content. No jike. We want to empower you. No jike. Turenda guku empower. Ungiona mundu gukugurira thimu haha no hote gwika ati. No hote gwika content. No hote. Be serious. Be serious. Na nduko to disappoint. Asa. Good. Siko ni ahuritwo ni riwa ria kibo. Akamenya Nairobi ndiendaga itheru ona wi gwaku. Siko no uri haku na YouTube wega muno. Eni. Koguo ano amugiririe we. Tu agiririe. Thimu yake kuria twarire. No amugiririe thimu. Ndari na thimu. Ndari na thimu. Ari na thimu. Iriku? Atati. Atwaje ku? Mera murio. Niki murio kire Siko? Ona agatuna kiguthithia thi. Mwana ni aguragirwo thimu yake. Ona yaku gatunia kuhurithio thi. Ona ni yakwa yana hurithio ni kwa kumugurira yake. Ni mwana ndikugurira thimu. Tondu riri. Ona ithuĩ twakurire tutari thimu. Niki tuga we ngati. Bas. Mwenye tho ngati haria okira. Kuona gatuni ga thimu, ga TV. No, gatuni thimu-ini ni never. Asa kimuguria riri. Kare. Akarutaniri. Atiri gathukagio kagura kangi. Ni thimu cigana ngurite muthemba ucio rauga. Ona ngari ngurite nginya ngano. Atiri gura tuingi tondu riri. Akiri obe. Rekere indo cia ithi. Thaisi. Woka na kwathukio kagira kangi rucio. Okay. Thaisi kuringana na uria kuriri. Ngari yo nguthi kugura 200 ri. Ikabanga ngure mutu. Nwende kurara akirira ni ari koma. No ni ngenaga hira mundaigwo kirizo ni uguo. Yes. Tondu twagiania nawe muno. Ugika understand nature ya Nairobi. Riu ndaigwo kiuga ati andu akugura kau kabanga ngure mutu ngamenya ni hau. Mwana ume ni majukumu. Ndakwira. Mwana ume ni majukumu. Riu tanjira atiriri. Mundu witwo Siko. Mundu mungirutira ha gukugurira thimu no wike ati no wike content creation be serious. The serious. Ungiga content ya muthemba uriku? Tene kaundu kari kubiciragia ungirehera andu YouTube monage. Kuruga. Ito ni njugua we murugi njorua. Nge murage theka. Ngai nginya gotharau. Ni murugi njorua nginya No go batheka butingo hukia kioneki kiel. Oe nginya kuruga nginya mukimo. Na hambaga. Mutingo to hukia tari na mwana ndo na akigira karati. Amuruga karati njega ate. Mwana lo boku bokia na karati. Ndio utatigire kile karati. Bashiko niene joine murugi tondu igo cia ndumukora riko. Atako ya ndukia kaga riko ndi joine kuruga. Koguo content ya irio no iko njega tiguo. But content ni mingi. Wina mwana tondu tu arafu ri ringi ugoka hira ukamwoya video. Kama babe niki ukamunyita haha. Kamwoya hii babe niki. Ukora content ugekira kuwe andu makona wendete hira mu. Yes. Anga ki sound romantically watiga gwikara we serious. Ni ndikara ndi serious. Koguo tikina aba. Ito rocio. Mugaikara muri akenu. Mugeka tu content we turona ni riri. Family responsibilities no nyita. Kuhega video ugaikara hari iguru ukona ni yari hira mwakiuma wira. Uri ukakahinya ngengere akaigira guku. Uri ukakanegenete. No igire kina haha indo ici haha. Agikiwa inegene riako. Tunijui munegeni. Ni ha. Content yo igiria. Hako negena ni negenaga. Na ndinegenaga hundu hatari. Na inegene ria muthuri ringiaga muci. Muci ucio ndungithie uri kwagiriire. Mutumia ni unegenagia. No nginya ndimunegenia ndingamuria iruwe maidia ha haki. Ndahothagira kigo maidia okinegena ndo hana ukihutha okinegena. Ya mwitaga tiamo. Biko uguo ri. Ndake njuri ndu ame haha. He mundu ngigurira Siko thimu ya touch screen. Thimu njega agika content creation na. Nataka kubebwa. Hiyo ni content. He mundu ngigurira Siko thimu. Mundu mwatu erutire
thimo ya content ni nĩ ngũmũhingũrĩra channel na ndĩmuonie ũrĩa mũndũ ekĩraga uploadaga content iyo na ndĩmuonie tũndũ tũrĩa tũingĩ angĩkaga gũkũ mena Isaac Eko yes he mũndũ ũngĩrutĩra kũgũrĩra Shiko thimo njĩrĩro haha na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Keshish family rĩ he message ekwandĩkĩte itanariganĩrwo ekugĩte atĩrĩrĩ nataka kununulianga huyo kijana maziwa packet kila Saturday Isaac aida kugagĩra rĩrĩ Isaac iria bagiti o Saturday ithauti hega tukirathimwo mwana witũ Keshish family thank you so much kugira Isaac iria o Saturday ndio cio nĩ gũkorwo uri mwega rĩu Shiko atĩ nĩ content ĩrĩkũ ũreciria gwĩkaga ndenda mũndũ ũmwe arutĩre agũrĩre Shiko thimũ ya gwĩka content creation tondũ niĩ nĩnjũĩ nĩ akũrutanĩria rĩu tirĩrĩ arĩ na thoni graduate maisha ti mega mbide warie ũreciria content ĩrĩkũ ĩngĩhe na ya riko kega microphone Tureithu azin tureithu othe mũrĩ inyuothe family yothe mwena B that's good ndũkarega nĩ kũheana content we yaku ithĩ ndũremirwo nĩyo andũ akai mũkuga atĩa tũhingũrĩre Shiko YouTube channel kana mũrona atĩa tũmũhingũrĩre channel njĩrai tũmũhingũrĩre channel God will be tiga mũndũ macio nĩ mũigana wega tũhingũrĩre mũndũ gwĩtwo Shiko YouTube channel ithĩ ti hega hau njĩra igana nĩ wega tũmũhingũrĩre YouTube channel nĩgetha at least nake agateithĩrĩra no kũrĩa arĩhagwo nĩ ũndũ wa kũrora Isaac mwana ũyũ ũngĩ akonaga kanyamũ kangĩ akũhota kũrora Kamau na ciana iria ingĩ ikĩrĩ gũkũ ithĩ hau ti hega andũ aitũ ahingũrĩrwo channel njĩra igana nĩ wega ũguo nĩ ndacira wega nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na mũndũ ũtaramenya tũkire gwĩka atĩa gũkũ ngũkĩte kũrehe shopping nĩ ndĩigire tũgĩkũngũĩra mĩaka 2 no nginya njerere ciana ciakwa ciothe na ndambĩrĩria na kĩhinganda irigithathi rĩao na mũkamaka mũno tondũ andũ aya tũgĩthiĩ kwao rĩ nĩ mũgakora aingĩ nĩ maheirwo twana na matiaga nĩ mongereire twana na nĩ mũtiũĩ taruta patience ũrĩa etagwo atĩa Happiness nĩ agĩire kana gũkũ kwĩnako Jennifer nĩ agĩire koguo andũ nĩ aingĩ arĩa magĩte twana thutha ũcio guo family ya Barothi nĩ nene mũno ĩna nginya tũcũkũrũkũ tũihũna tũicũkũrũ rĩu koguo andũ nĩ moiga hingũrĩrwo watu wamesema ufungule Florence Doithi yes God will yes no hiyo nditima ile ingi wakilitokelea tuashie hapo good aya na nzero igahingũrĩrwo andũng'o igahingũrĩrwo Lilian wao igahingũrĩrwo mũndũ gwĩtwo Lydia Kimani yes afunguliwe Mary Sharon afunguliwe Janemash afungulie Tracy Nyambura mfungulie Maleki Hanan mfungulie Michelle Koi yes afunguliwe yes na tugoka ku muthenya uria nijue he mundu umwe kurutira ha kumugurira thimũ ndame he mundu umwe kurutira ha kumugurira thimũ tugoka kumirugureria haha in fact tukamihingurira haha tumihingure tucoke tuingire live tumwira riu ingirai ku subscribe akinyia subscribers 5,000 mbele yako haitakuwa mzuri kile ya gwika kile ya gwika ni thimo ige kuraihu na Kamau aca riu ndu ni atuika ya wira ko aca nona thimo igituika nira kurehera nyamu nduthakaga no ni ta ngari wona mundu akuhiriria ugo twehere nduthie piu good anyita ni koguo ndu cio korore mwega mundu mwarutire agurire mundu gwitwo Shiko thimo muthenya uyu turakungwira miaka 2 ya Barothi TV tumareheire shopping na noguo tugweka kuri andu aria angi othe twanateithia ejwe tutingihota othe na njokerie ngatho mundu gwitwo Phyllis Muguko kuma kuria kwa Harvest may God bless you so much mundu gwitwo Phyllis Muguko ucio ni CEO wa kuria kwa Harvest na njui thĩinĩ wa ũndũ ũyũ nĩ aragĩchipire in na aragĩtũma kagĩna na arĩa angĩ othe merutĩire akina
no ngibirutire ko support do wa kugurira ndo irio tutohira mwakyo tuguthie nginya kwa Alice na kuria kunge guothe ucio ngitagwo naitwa nani ngwire ucio ngeretwo atia ucio ngi ora chipire in areto what is her name ne ateka ingoliganirwa haya ena ndugi muno marathi merutire mundu gwitwo Ruth Sandman, God bless you so much ni ndago chip in na waiga watu support thini wa kugurira andu aya othe turagurira irio na ona mutumia gwitwo Ann Mwaura geithike muno ne Kenya na wa kuma kuria Canada. God bless you so much nigukorwo wi umwe waria merutire kugurira family kana ciana ciakwa irio iria ndirathie gucerera mucini ukuhitha ya tunegenere he na to party ya Buru uria wari na murimu wa hani ya Veronica Iguku Ngaigogo I don't know ngirigana wega tugacerera mundu gwitwo ni uriba sawa okay merudi Haya, good. Twacokereria gukuhe gukorwo na thina wa network na ringi uti na thina wa network but we are back. Twacokereria kana mwakinyita hau uria ndoiga but all the same sawa tumerudi. So thank you so much koguo shikorero content za Isaac zikam kukam okay toka na hau ani yeni koguo tukire guku ndiwe kana hira muheka undu ungiuga kama iria tukirikitie thabari ino kana icera riri ni kaundu kare ngiuga ri life by the way koretwe hana ati ihinda riri yothe kuma tiga twahingura nyumba life ni koretwo i njega hindi rira irakoretwo injikarire muno ni ihinda riri ria gwitia ciana ihinda riu nirio ndirari na muturire murito muno wa meciria niki gethire na mbere na gwitia ciana iriku ndu andu matikire na idea ni gwitia ciana citu iria cikaraga kuria Kinangofu nio Ani Nyambura na Samuel Wainaina undu cio akuire pressure nake waheire pressure hindi iria Wainaina okire Wainaina riria okire ndakimuona na ngicoka ngiona mwana ucio ndagimarite ngimugimarithia Wainaina agimaririria umire ni anjirire ciugo akinjira Hiram ona uguo hana ri umenye ona Nyambura witu kuria gicagire umenye tikwega na niho baruthi tuoire ikinya tugithie nawe bena ni weyoneire uria mwana ucio hana kuingira deep ona muthenya ucio na tugithio nawe ndakwirie ni ndathoma undu no ndu ucio ngiwingira thiini no kuingira thiini wa uhoro ucio mwana ari muripe riu ni undu ucio kwanja wa kuripo undu ucio ni watumire nduike shocked muno ngimaka tondu ithuĩ ni wacayaga muno tugiaka nyumba ĩno no kuigaga ciana cianyu ndũrĩ ni wecira itiri safe very true na ithuĩ tukona atiri hire mutari excitement hihi no ona gatuge ho Ngai ni agutongoragia tondu hindi yo nigetha unjire tuthie wakinyira handu kiuga aca riu ni uraiguthika ihinda ni ikinyu bas na reke ngwire baruthi ni kiria kia makirie kana kairetu gaka niko kanini gwitu ndeuririe atiriri ta muciari kana ta mundu what if mwana ucio ni athire akigia nda nena miaka 12 ni horo murito andu aya ri Wainaina guka guku gwakwa matiari na thina wa Wainaina ona korwo no transfer nginya ya Wainaina ndetagia no ya Nyambura ni maregaga piu na piu tondu ni mamenyaga maundu uria mathiete tondu wa mbere Nyambura we mwenyewe ni ugaga uria gwathiaga atua gwithamba nginya mwana kia mucuthagiriria Nyambura era tata kamura we withambe tiga na Amothi just that
no ũndũ ũcio rĩrĩa tuokire niĩ barothi ndigũkũhitha tũtiokire atĩ ngĩra Nyambura atĩ nĩ tũgathiĩ hana ithuĩ mũthenya ũrĩa twakinyire na Nyambura haha gatangi-inĩ gaka gekĩraga maĩ marĩa mekĩragwo nĩ ũndũ wa gwaka gũkũ Nyambura okire agĩikara hau thĩ agĩsquat mwana ũcio okĩra rĩ nĩ ndonire ahinga tũmaitho ngĩona harĩ ũndũ araigua ruo na ngĩkirĩrĩra ngĩra arĩa twarĩ nao mweyonera makĩnjĩra we mwana ũyũ rĩ ukwenda ukamutwara kwari Saturday ukamutwara Nairobi Women's getha umenyerwo ni atia ngikeria na murata uria witu ngikimwira murata ucio akibukira appointment kuria Nairobi Women's Nyambura nie twathie Nyambura twamutigire moko-ini ma ndagitari ithuĩ tukirwo tume nie ngikinya ndagitari uria ndatigite mukenu ndakorire ndagitari arurite ta filifili anjuririe wewe Hiram nataka uniambie Amos ni nani nie ni undu wa gugitukanirwo ndikimwire ngimwira mimi simjui akijera unataka kuniambia ujui kazini yako ndio amelipu sister yako maundu makiambiriria riu oguo tuthiete ni hakionekana mwana ni muripe ni hekugia na cira kuri igoti-ini riria twathire kugira nginya kimwana mwana kena miaka 20 nake sister eno yako ena miaka 12 ni hagikinyire mwanake ni anyitwo na mayanko nioka kuria ikwasifu tondu muthenya ucio ni twathire na mwanake akinyitwo akireho nginya ha borithi mayanko niokire ena maruru maingi muno akiuga ati ndamuthirete nite ati riria ngagia mbia ni akona oya twari nao ri mundu umwe akimuria atiriri what if mwana waku etwo oke auge haha ni aripanite ukuigua atia mayanko augire asa mwana wako ndaripanite na ndio undu tocio murio etwo augire mbere ya ithe niguo kuri na ti mwana wa mbere aripite na tuake ni mari airitu atatu uyu ni wa guku mucii acio angi mari nao na kuma hutine uhoro ucio rukuma huma mwana ni agithondekithio twathie cira igoti-ini mwanake ni akirwo ni ekuoho andu acio marakoretwo mahete muturire muritu barothi Monica no ahuragira thimu muno ngaje pressure yaku ni abatire stress nyingi muno baraguthirete gwacokire guthie atia nie ni ndahurire hema yanko ndahurire ama yanko ucio ndamuhurira thimu riu haria ndacokeire na ndiragia hinya iwa kuhota kwaria ni ndamwirire atiriri tondu no ahurire ndaikarite giti-ini kiu ndamwirire mama ni ndiramaka riu ru guthirete no ku ndirathirete no ri moke handu ha kunyandikira message thimu-ini moke tufecane maitho kwa maitho nigetha nyoni uria mangika tondu nie gutire hindi iria ingikira ciana citu igiteceka na ndi muoyo reke kiria ndiraria turianire nacio na maikare mena thayo na ngiaria uguo barothi we ni urona hena big change kuma riria ciana icio ciokire very true no wonekanaga wina undu uraigua utari mwega nginya tukikinya ni kuhingura nyumba na no igwithe no woneka okigwithika ciana iria irabatara guka moko-ini maku kai mwaragia nacio igakwira itiraikara wega kana atia gwathie ni riri ni kumenya life history ya muci ucio tondu for sure muroreri wa barothi wa thayu ungicoka rugano-ini story yakwa ya mbere biu kwa barothi wa thayu no thikiririe haria ndaheanite rugano kundu ndaingatirwo tumite thibitari ni ku kwa mayanko ucio kuria ciana iraikaraga ndaingatirwo na Isaac arwarite hindi ari na throat cancer tutiamenyaga na ni agwaga riu agwite agakorwo arigoete no atarau kindu nie ndiamenyaga ithaka ona ndimukuite ng'ong'o kana muoyo tondu agwa no ciara cia maguru ciainainaga na rurimi o icio tu na ni kuo ku ndaingatirwo na mwana hana uguo ria twathire thibitari etagwo Nyayo ndia kuria engineer niguo nderirwo mwana ni murwaru muno na tondu ni murwaru ri nukuni nduite mundu wa family yanyu nigetha tondu ni mwana ni araheo ribaro ya guthii Naivasha mugithie na my auntie o ucio ku ciana iraikaraga anegenagiria ambulance-ini akinjiraga ciugo ici Hiramu ndikwirire angikorwo mwana uyu ni murwaru muno
ndukamutware thibitari umucokie na mucii. Icio nicio ciugo iria ciahuthirirwo ni tata. Na tata ni twathire nginya thibitari ya Naivasha na ngikoma bed 13. Andu aria moe pediatric ya tene ya Naivasha ya na hari uriganitie na maternity. Pediatric iyo niyo ndatwarirwo audio bed 13. My auntie ucio atigire ahe ciringi 50 baruthi. Na ni ndaikarire kindu mieri 6 thibitari iyo. Thibitari ya Naivasha nikuo ndambĩrĩirie mũtũrĩre na ndianacoka kũu. Ndiacokire na kũu. Ndaikarire o kũu o ndĩrĩ o kũu Ngai nĩ atũmire mũraika mũthũngũ nĩ wandĩhĩire college. Na Isaac wakwa na ngĩheana karũgano kau rĩ nĩ hau wanjũria baruthi atĩ ndamenyire atĩa atĩ ciana citũ nĩ irateceka. De ukirora mwana taru endo igwa karugano kau uria taumire kuria andu acio matire na bata na mwana ucio nacio ici cito na nĩ ciana iramenyekana andu ome kuraihu kana nĩ andu mareihuria makuga ciana ici tire na wa gucirora no ithuĩ tu no uria tungĩenda nacio. Rĩu rĩ gĩko kĩu kĩahanĩkire mũndũ gwĩtwo Nyambura kĩahanĩka tondũ simple aciari anyu matirĩ muoyo. Ndikana andu ani moe ati ndikana twameritwo haria kĩambĩrĩria-inĩ mũtirĩ aciari mũciĩtwo mũciara ciana twaciarĩtwo he Daniel Maina Kamau na niĩ na niĩ Hiram Njoroge Kamau na Jane Wanjiru Kamau na Isaac Mwangi Kamau na Grace Wambui Kamau na Samuel Wainaina Kamau na Anne Nyambura Kamau ciana mũgwanja 7. Aciari nĩ makuire o gatene gũcitwo matarĩrio harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Koguo gũtikĩrwo advantage gwa ciana ici kana gũtuĩka nĩ iraikara kũrĩa nĩgetha Nyambura agerere kĩũndũ kĩu aragereire kĩũndũ kĩa ũrathoni kĩũndũ tangĩ expectĩtwo nĩ gĩkwo nĩ mũndũ wa family. Arĩa ndau ndengia uko nĩ ikara kwa mama nyuri arĩa ndau nũ ũramũroraga kana nũ ũramaroraga tondũ gũrika ũkiuga ũgĩtwĩra matirĩ safe kũrĩa marĩ no ithuĩ tũkuga atĩrĩ no hihi nĩ mama anyu ũthũire nĩkĩo hihi ũtarenda maikare kũu. For sure rĩ mama ũcio nĩwe nduĩtwo ndimũthũire nĩwe nduĩtwo etagwo Hiram Tanie nĩ brother ya mami ũrĩa mũkũrũ niĩ ndimũthũire no tuwe ũraikaraga kuu mũciĩ nĩ mũtumia wake ũraikaraga kuo my uncle nĩ arĩmaga na gũkũ flyover. Na rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩananagia na ngona nĩ ta ciana ici citũ nĩ macithũire rĩ mama nĩ aroka koya ciana ciake moka gũikara nacio na gũkũ flyover ciana citũ nĩcio iratigwo kũu. Na mwana ahĩtie kahĩtia kaigana ũũ arahũrwo haro ya kamensi haro njũru tondũ for sure nginya Wainaina ona Wainaina ona no mũri Wainaina ngĩrĩ form 3 na thaa ici class 8. We karugano karitũ na karugano gatarĩ kega no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. That means Wainaina nĩ ekũingĩra high school mwaka ũroka. We okay. Hĩndĩ ĩrĩa mamenyire nĩ wamenya ũrĩa gũrathiĩ kana nĩ wamenya nĩ mwamenya tondũ definitely gwagĩthiĩ Nairobi Women's Hospital gũtirĩ mũndũ ndagĩtarĩ tingĩkĩhenania for sure cioigire ũrĩa kũrĩ nĩguo. Andũ aya angĩ a family tiga mama guo-rĩ moigire atĩa tondũ nĩ gũrikari tucio tũtiamaheire hĩndĩ ĩno tuoka kuga ciana nĩ cioka tondũ ciarĩ igoti-inĩ hĩndĩ ĩyo naguo tũtingĩhota gũciaria hĩndĩ ĩyo tũciarĩ igoti-inĩ nĩguo tweterere nginya tuone maumĩrĩra ũrĩa megũthiĩ. Nĩ mwathiĩ mwerwo mwana ũyũ wanyu nĩ mũnyite kĩa hinya nĩ cousin yake na cousin ũyũ nĩ mũndũ mũgima tondũ mũndũ kĩna mĩaka 20 ti mwana nĩguo. Andũ aya angĩ a family mekuoya ũndũ ũcio atĩa? Niĩ kwaria mabarothi he my auntie nĩ ũmwe ũrĩa wanahaga Kĩnangobu. My auntie ũcio nĩ anyitĩrĩire na my uncle ũngĩ nĩ ũmwe ũrĩa wa harĩa ndikũmagweta marĩtwo harĩa Ndũnyũ Njerũ. Na makĩnyitĩrĩra wega na tũgĩthiĩ cira-inĩ igoti-inĩ wega piũ na makĩnyonia wendo mũingĩ. No thutha mũtheri my uncle ũrĩa wa harĩa Kĩnangobu ũrĩa ũĩ nĩ ngarũrũkire. My sister ũyũ wa gatano gwitũ rĩ twĩrĩganĩte ona kĩndũ mĩaka 5 no tuonanire mweri wa 2 mwaka ũyũ. Your sister ũyũ ũcokete
Isaac. Yeah, wa gatano. Okay. Uri urarikirie form 4. Mathire makinyita makioa mwana ucio ni mundu mugima makimuikaria thi ati athie cira-ini akandikithia cira tene ndamuripete kia hinya na turiganite miaka 5 mithiru. Yeah, imagine nginya ona tungikahingura nyumba nyo wa boidi no ngamuonire ona nduri wa muona ndiamuone akiona ndimui bati jigua ni muri sister ngi no ndie ndamiona njuyo uri ungi toi nake hatukihingura nyumba atagwate Wanjiru ina mwaragia okay riu ri Wambui nie o kihinda-ini o giki cira ni uroka gugithiririkira ri Wambui ni wahurire thimu kwa Mayanti akinjira Hiramu nie turari igoti-ini na ng'ania na mama Gakuru arariho na ungiririkana twari nake igoti-ini na mama Gakuru ni wathingagiriria mena tata mugure ati njuge na thi nyandikithie ati ni wanyitire kia hinya ndatara turiganite Hiramu akinjira nie Hiramu nie ndiguguthukiria ritwa na ndire wa roho wa wiru ciugo icio nicio ciumire kanwa kanya your sister Wambui do your sister yes athingagiririo ige ni ndamuripire na mwiraine nake miaka 5 mithiru. Can you imagine? Riu akukirwo information niyo nigetha magari go counter tondu uyu ni anyitikana na mahitia na ya confirm ni ekirio niguo riu kindu kingi nake Wanjiru mukurino uria eroreria baruthi wa thayu uria muonaga haha ucio ni kindu kiuru thumu kindu gitangiendeka niwe mukuru hari iritu ni arathia mucio ucio na akona ona ndakarore Wainaina arore mwari wa nyina ni arathia mucio ucio na ndio mucio ucio kana ni brain washing ikoragwo mucio ucio baruthi tondu Wanjiru nie ndiamuyi uguo ndakoragwo akomeira matu ona kurora no Wanjiru arathiaga agakora maundu ndio kana arakiuga ni arathie auga ni arathie maundu ciana igagithambio na igakirwo cikare ta andu akenu tondu Wanjiru ona ndamuria arauga ciana ci sawa ciathi cio no kuri kurikana twathire cukuru umwe tia utirange gweta haha arimu magitwira ciana ici ikoragwo cie sawa tutire na gathina kwaja akorwo he undu wa ndurire ni riria report ya Nairobi Women's Hospital yokire ngiririkana arimu matuikarire muno cukuru umwe ite utirange gweta magitwira uria ati tuka kurehe githagatago ciana ici cie sawa tutire tuona thina matia notete nginya mwire tu cio na gathina can you imagine anyway ndaturirwo muno na ndindie kwaria ndeto icio tondai na marakara makirite maku niguo no ngiuga haithuru niguo to no hata kumathara kuma moko-ini maria tondu ni uru muno defend undu utoi na ugari ku defend na ndurenda otwirio niguo ni ta kuga munyithanire no ria niguo riu ndigukira gutirania na cukuru ucio but that was very bad niguo tondu wita mwarimu uri no ya kumenya kuria mwana araire I mean sometimes na bagutukugo ndu ona to abothikiriria aria marakuria horo ucio ona to warimu nona sub chief wa area yo kindu kiuru na ndigera kumugweta no ni kindu kiuru can you imagine sub chief ni aramenya ndeto icio agacoka agacihumbira ndamuhurira thimu muthenya wa mbere na namba ya Airtel ni twaririe no nuona gucoka kumuhurira thimu na nginya mama na tugabanga nginya muthenya uria ati tuguthie kwa cifu ucio tusainirwo ni mama ati tondu ni urakire guardian wa ciana ici ni ndacioya thiko ikahengecithanio thimu twahuririe akiaga kuoya akiagaga kuoya mambite aheagwo mbia kuhongwo cifu ucio na ni mutumia Ngai witu arotura muonete ni mutumia nena ciana na ndageciria ni wo gutura thi ona ciake kana njaro ciake no igerere macio ati tondu ni wa family yo ni manyitanite na kou ihoro ine tutaithirie na finally muiritu gitu akiri guku mena mundu gwitwo Wainaina ni megukurana marikie riu muiritu class 6 kugo athi class 7 inena nake class 8 araigira form 1 next year ona inena ni agathoma na ni kindu kingi ona high school ni kuingira na thome kindu kingenagia baruthi nona Wainaina witu ndaroraga miaka ena miaka igana ena miaka 17 yes Wainaina kiria ngenagia riu acirithirio miaka yothe no kai
Tatari karugano 17 years in class 8. No rukindu kiria kiega ri na kiria kingenagia ni ndimworagiria na ha cukuru Wainaina ni endete mathomo muno makiria na ni iguaga wega biu ona tariu turi haha Wainaina ndangiamba kuria kana gwika undu ungi atambite gwika mawira make ma thukuru acoke aruta wira uria ungi uramuhe. Okay. Yeah. Andu wake make no ni mugwibatara mahoya maingi muno makiria undu ni wonagwo riu no maragithoma wega biu. Wow. Nĩguo gwĩta wanje matirĩ na iratũ cia cukuru. Matirĩ na iratũ cia thukuru. Iria njirĩgĩte iria ndagũrire cia tamu yo ya mweri wa ĩrĩ hĩndĩ ĩyo maingĩrire. Hatirĩ kĩratũ kĩho na kĩmwe. We marekerei acio mekire ũguo ai. Ndamarekeire baro. Matigire Ngai. Na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Nĩmwona hira mũrĩ mwana stress ti kwenda. Harĩ mau ndamenye nĩ gwathuka cikwahũrĩire kĩnjĩra. Woi hira mwarwarire. Reke baruthi ngwĩre niĩ stress itinyitaga atĩ ngĩciria mũtũrĩre wa ciana ici citũ no ndĩciragia maũndũ marĩa famĩlĩ ĩno itũ ĩkaga ma roho wa wĩiru. Andũ mũciĩ ũcio wĩna athuri merekeire mĩaka 70 ta kwanja mama kabirũ ũyũ nduĩtwo no kuma rĩrĩa cũcũ witũ akuire mũciĩ ũcio waharaganire gũtirĩ ũhũgũkagĩra ũrĩa ũngĩ. Na wĩna andũ mangĩrũgamia ciana ciao na ciana cia ciana ciao no gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkenera atĩ mũndũ agĩsucceed nĩ ũndũ wa roho wa wĩiru tu. Ukamake Ngai nĩ kũmaiguĩra tha. Onake maiguagĩra tha rĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga ciana ici barothi niĩ ũrĩa ndarerirwo ta mwĩroreri wa barothi wa thayũ rĩ harĩ ciugo nderirwo o irumi-inĩ icio ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũmwe sister yakwa ũcio wĩ Kayole anjwĩrire we ũkoragwo hana ngoma na tũtiũ kũrĩa mami aharire ihu rĩaku tondũ korwo mami amwe rĩ no tũmũrie ciugo icio nĩcio cierirwo na niĩ ngecokeria atĩrĩ ũguo wahana ngoma wage indo ni ciugo iria ciangenirie barothi rĩ angĩkorwo matiũ kũrĩa ndarutirwo rĩ Ngai arĩ na gĩtũmi o kuu kũrĩa ndaumire rĩ nĩgetha ngoro itarĩ no wa mũhĩrĩga ũrĩa wa thakame ya wĩiru nĩgetha hote gũtara ciana ici citũ tondũ ciĩraga kĩndũ kĩmwe nĩ kiugo tha na wendo mũingĩ mũno ngamoria korwo ndiarĩ ho rĩ na hatirĩ mũndũ ũngĩ wa mũciĩ rĩ mangĩtaria atĩ ngahũra mathabu mau maingĩ no ngacokeria Ngai ngatho ona ndagererio mũkuru ũcio rĩ atĩ ciana citũ ndĩnacio haha na gũtirĩ hĩndĩ igacoka kũ na rĩngĩ nĩ ngũrehe Reverend Kefas nĩgetha hoere kairĩtu gaka gaitũ na mũndũ gwĩtwo Wainaina nĩgetha merutanĩrie na mahote gũthoma rĩu mariganĩrwo nĩ macio mahĩtũku mũno makĩria ona nĩ ũrabatara mahoya maingĩ mũno makĩria ona ciko nĩ ũbatara mahoya nĩgetha rĩrĩ kũnyita famĩlĩ ũmenye rĩu arakũrera akarera Kamau na akarera ciana ici ũcio nĩguo wĩra wa mũtumia mũno makĩria gũke na ũrimũ wake arehera cikũ Kamau gũke na ũrimũ wake arehera cikũ gũke na ũrimũ wao marehera cikũ koguo cikũ nĩwe no cikũ engia free nĩ kĩndũ kĩngenagia nĩ cikũ yes ũgacikwa kĩndũ kĩngenagia nĩ cikũ tukiaria uma sikuona ake ri wona ũguo akoragwo ikarĩte na kũhota kũnyita mũciĩ wake onake nĩ akarugereire na nĩoĩ kuma harĩa areretwo nĩ mamu na baba wao areretwo akĩonagio maũndũ ma mũciĩ na kũrora ciana nĩoĩ maũndũ macio na nĩkĩo ahotire nĩtũgũcera kwao rĩmwe nĩtũgũcera cigũkora tũcera kwanyu rĩ Anakugone Rosi. Haya. Atiriri, itutiarehe shopping gũkũ. Niĩ no nyende kũmenya mamu wa Ciku na baba wa Ciku. Good. Na no ngene mũno baba. Nĩ ũgũtũtwara. Andũ a Ngai nĩ mũkwenda tũtwarwo gwa Ciku. Tondũ reke ngwĩre gĩko kĩrĩa wĩkĩte Ciku kũnyita ciana cia hitha mũtarĩ ciaku. Nĩguo. Ti atumia aingĩ mangĩhota. Nĩguo. Nĩ imagine wĩna Hiramu ararora acio. Wĩna Isaac ti wanyu. Wĩna Wainaina ti wanyu. Wĩna Nyambura ti wanyu Kamau nowe waku na ciana icio ciothe no urarora acio nĩ andũ ana matarĩ anyu urarora nĩguo but you accepted rĩu ũguo rĩ kĩu nĩ gĩko kĩnene andũ makiuga tũcere niĩ kwanja no nyende mũno bas toima haha nĩ tũgũbanga mũthenya
na no goka haha tumwire twabanga muthenya fulani na nino nyende tucerere mamu wa Ciku na baba wa Ciku nginya tukimacokeria ngatho niguo ni rwathi kuga no ni reburia na kiria kuguru ethiete wathie no itari ho ndire ndathie no hari kaundu no hari handu ndathiete Baruthi ira murere kuriria buria na kuguru ukari yo buria kengwira mundu witu ni he faini mundu ahuragwo atinge hura mu he faini ahuragwo ukerwo atiriri hira mu murona okire akiuna rugiri niguo kwiragwo wathi hare hewa zen akiuna rugiri akija muiretu witu niko ne turenda thigenge na ikindi ikahandwo kune guthikuga riu no nginya ambe thihure ripoti riu no wathi wahura ripoti ni ngacoka tugithie maundu maingi thie tuge tukamenya ne hande ine no thikiriria kune guthikuga ni waire muiretu riu hau ni ugitarirwo no wathi hura ripoti thaa ici already no waigire the fact remains that no waigire no wamenya Baruthi ndarakorio guo niki no kurika ngikwira mami ndaugeirwo na ndingenda riri kugaya kirumini ati mami ndaugeirwo aya muroreri wa Baruthi wa thayu ona mwanyo na ngiraga uguo ri ni maingi ndiciragia ndireciria ma family no ndireciria ma kathikiriria ngwire undu ucio nduri handu urakuhutia wa mamu wanyu nonyita urahutia airetu wanyu nonyita airetu wanyu mwokari niyo mutagatinda mukiuga ati moire moigirwo no we gutire handu urahutia ndu we ararumirira watho wa gwa Ciku uria maracanagia naguo riu ucio uruga mamu wanyu ndoigirwo ri ukafekia airetu airetu niyo mukarorera uguo muthuni nyu mwakireherwa indo no riu waku ri urarumirira wa gwa Ciku koguo wakuga ati babu acu ati ndahuriro ripoti ri ucio ndurakuhutia na hanini rahutia hatiri undu ni serious tondu kuringana uria ndiwoyagira ni ndikwenda atiriri ngacoka kurio ni kirumi thutha na family yakwa kirumi gititha mundurume awe ine thikiriria asa turaria fact acio nĩ airĩtu rĩ mũgatarĩra ũguo no nawe ũrarumirĩra watho wa gwa Ciku ona ũkĩrũmagĩrĩrwo no nginya ngoro njiguithĩke wega tondũ wana kwaria we kĩrumi nĩ kĩũru we thutha-inĩ ngamba nĩgetha rĩrĩ mũthuri akũhekĩrĩra tondũ he mũthuri wa ndorĩtie nĩ ndorĩtie karũgano kau na akĩnjĩra nĩ batiĩ gũkorwo ngĩciria ũrĩa ndĩreka nigetha kwa nĩgwethera mũthuri akũhekĩrĩra nigetha ũthiĩ ũhũre riboti utige ciĩgwatio ũcoke uma hau tũkũhe mũtaratara wengĩ maũndũ moke kĩ sawa watiga kũhũrĩra riboti ndingĩũrĩra ona hatirĩ ũndũ ingĩtigĩra angĩkorwo nĩ tumĩte kũrĩa kũraihu rĩ nĩkĩ kĩngĩ ndĩratigĩra bas rĩu kwa Ciku nĩ tũgũcera mũbange mũnjie mũkũra tũcereri nĩngĩere mwĩroreri nĩgetha tũgĩthiĩ tũigetete wega tikaingatwo moka gũtũhaka mũiretu witũ nĩ mwaiyire moka gũtũhaka by the way no wega hira muona wethe kiria ona ko tũgũcera ithuĩ tũgathiĩre icera rĩa kawaida no kuma hau rĩ nĩ ũgũbatara tisi no ikara mũiretu wena mũno ũtahũrĩte kĩrĩa bangĩra tũgũthiĩ tũkũhũrithie riboti no tũkwamba gũcera icera hau hangĩ tũgũcoka tũbange nawe haithĩ ti hega ĩni tũcoke tũthiĩ twethe kĩrĩra biũ tũmenye na kũu gwa Ciku gũthiaga atĩa maũndũ maikaraga atĩa gũthiagwo andũ mebangĩte atĩa tũhoe kĩrĩra mwena ũcio tũcoke tũke twĩbange nĩgetha ũracie tene baitha beikai igaikana mwathani no riu we riu ri uguo niguo kuhana kuu tugucokereria mundu gwitwo Ciku ngatho na ngatho iria nyingĩ tũngĩmũcokeria na mwana tũcokeria aciari ake na nĩkĩo tũiga nĩ tũgwetha ihinda tũthiĩ tũcerere aciari ake nĩngamwĩra nĩgetha twethe gĩcopping kĩega gĩtungu tumio haha tũthiĩ kũrĩa na tũgathiĩ tũrĩ othe na ciana ici tũthiĩ tũcokerie mamu wao ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kairĩtu gaka ngokire ge kanini rĩu nĩ kanenehire gatiarĩ kanini nĩ harĩa rĩrĩ mĩrĩre rĩ harĩ ũhoro wa mwĩrĩ gatiarĩ nyama ona mamu ona agĩkena ona nĩ kũmaka ona Ciku wakwa cikweragwo atĩrĩrĩ ona angĩrikio nduramu-inĩ ya maguta ndangĩnora yes
Riu ri na ndakena muno he mutumia umwe wangenia muno haha oiga atiriri kahiga kane gukagurira muithikiri woi ngai rathimo ni ngai ai kirakera ni toe uri irathuka oiga ne gukagurira muithikiri urathi ngai akurathime na aturi akuonekanire mahinda matuko maku mothe unaletewa bike unapenda bike utaletewa bike kwisha sawa auga ni endete sema asante Sema thank you. Good. Mega thank you. Riu he murata witu muno wi kuri UK ajira kana gaka ni gukagurira bike. Ngai amurathime muno. Yes. Haya, waiga mundu gwitu wainaina ndaina iratu cia cukuru mena Nyambura. Na najua wena nditi muru witu. Taru kwanja kwaura na to iratu tu. Na iratu na ngamu na ngofo na magoti ma heho. Kiratu na ngamu na magoti ma heho. He mundu ngirutira hau kugurira ciana ici kiratu na ngamu na magoti ma heho. Kiratu ni ndicio na mbia cigana. Riu iria twagurite ri. Tutiagurite bata original. Iria citagwo tafini. Citagwo tafini ka citagwo te? Iria cia thukuru iria. Tafini. Okay, ci original ciuma mbia cigana ndiwe. No turire mwiroreri haha twire. Tondu iria twagurite iratu imbo. Twendeirio kia Wainaina ndagurite 900. Kete ni imbo ni mbeca utari. Nona mundu tari mbeca cemeragira indo fake. Na kia Wainaina kia Nyambura kiari kia 850. Tatwira itafine ciuma mbia cigana cia mundu ta Wainaina mundu wi class 8 na mundu wi class 6. Na ngamu ndeciria ngamu na tugane ngamu na jacket. Ngamu na jacket na kiratu gia cukuru icio ni gatuciera free 5,000 cia mundu umwe no cionge 5,000 ha mundu ngirutira na 10,000 matutige twagurira ciana ici cia cukuru iratu ngamu na jacket akorwo wi hau na no wirutire njira inbox na nigetha undu ucio turikie oka inbox yakwa kana undumire ujie baruthi icio 10,000 ni cia kugurira mundu gwitwa Wainaina na Nyambura uyu undu ucio korori mwega na gutiri kindu mundu atangiruta twerwa atiriri Paris wagafa twira gia thukuru original ni 2,000 ndia kwira 2,000 na ne mano twerwo ni 2,000 original koguo ri eda thika so buy shoes where they make buy toothpaste instead of butter they last well in U shop Varodi viatu ni 2K maita maingi tafini ni nyonaga kiratu kiu original ni gikaikaraga rukiri ogwika ri wona twagura kiu original ri waigekera wethe cia thoko bado akona kimwe original kiu kia bata macoke metherwo icingi cia kawaida magari ku balance at least ma balance yo gori ni iguthiathia no akoma at least na kimwe original ngwiciria Susan ngugenda kunyita no reke makona kimwe original kiu kia bata at least macoke metherwo ingi cia thoko magari gucia ukona pia ta ithatu ri ngari guci balance uguo ri undu cio nduko wi mwega koguo ri ndeciria ni 5,000 ni kuigana mundu umwe agurirwo jacket gumboot itire goro na coke agurirwo kiratu kiu gia tafini koguo aiko he mundu haha ungirutira 5,000 cia Nyambura na icio ingi 5 ni ngucokia ngatho taru no amenya baruthi njikaga ithabu ndita muciari ona kuri ona urito uguo ri mwana ukiria kia bata na kinene ngimugaira ri ni githomo tondu ndingiuga ati nie to ndiathomire kana ati ndi munini ati njuge ati ciana ici ndire no hoti wa nekyo ndirearia haha wa baruthi wa thayo niguo yes haya ukuhuthira na beo da kuhe na wona watuma unjire tundie na thimu yo haha nigetha undu ucio korori mwega ikoguo ndoiga uguo ni tondu he mundu ungiciria kuongerera kindu he mundu ungiciria gutuma 5,000 kana 1,000 kana umwe rutire 10,000 okire kuigwo kirutira kiu kingi gutigara ndĩreciria nĩ ũgũthiũrũre thoko nĩ tũngĩmoera twa cukuru tondũ jacket ndĩ mũndũ arabatara ĩmwe koguo ona ũngĩtũikĩria 5,000 kana 2,000 no cigũteithio handũ na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega koguo
na mbeo ndekira hau watuma tundie nayo haha unjira ni cigana ni cikurekondwo handu na nigetha ciana ici cikoce cukuru ci sawa nigugite hagie na mundu na thengio muno murata ucio witu werutira kugurira kana gaka mwithikiri. May God bless you so much. Ngai murathime muno makiria na he update ndari ndimuhe wona doka kene mesharia haha ndagitari ni turamurihire mweri uyu turamuriha last month na muthenya wa rucio ni ndimutumire ciringi 5,000 cia gugathie ni mugatwara Isaac kundu gugwitwo thibitari ni check up koguo ni gatwara rucio na tukirio hau ri turatigirwo na 74 turaina 98 twaruta deductions icio cia tukuriha ndagitari na twaruta kindu gigwitwo rucio cia thibitari na cia ndagitari iria tumurihaga cia last month na this month tutigitwo na ciringi 74 na 900 no ni tugakiriha uba rucio ni undu wa gutwarwo kwa Isaac na kurehwo koguo twahirwo 98 na nigurika he mundu igire ni aririhaga mweri ona ngari ungi nyonirie nyandikiire njira I think akondirahĩtia he mundu unyandikire message njira ona kenele chipaga in I think every month ngwicira no megwika wega na Ngai amarathime muno makiria tondu ni kwirutira kunene muno haya okay fine haya good sasa koguo goragia no cio njira ni gutuma haria nguya mwithikiri njira ngathie nduka-ini ni kunjira haria ngathie njoe koguo Susan ngugiga ni gutuma 500. God bless you so much kiria Ngai witu gukuhotithia na mbeo ndagwikirira hau no wikie kanyamu gaku na ni jiba irucio kiroko ni ngahota kumenya niga na merutira na iko wihura no wirutire kumarihira marieri Ngai witu kurathimio gikaguo tondu at least magite jacket menye kwina kiheho na kiratu kiega and of course gumboot andu acio me sawa nigetha mahote guthoma gwakinya ni kuingira form 1 mundu gwitwo ina ndukamake nitakuja tu hapa oi magai ni gikeno giakwa ni baruthi ri ndita muciari kana mundu watuma ukanjira ni nyone ciana ici cite succeedete tondu ici nicio ciana iria ndinacio turaiguithania nacio nego koguo that's good tariu hakiri mundu atuma thank you so much no cio waheana mwithikiri waigani akagura mwithikiri ne tutumira ciringi 5,000 oi Ngai witu amurathime thengio muno makiria. May God bless you so much murata witu etagwo Jane ubarikiwe sana naigwa ni aheana mwithikiri na at the same time oiga atuma ciringi 5,000. May God bless you so much thengio ni gutuika kirathimo hari ciana ici ciana ici tire na hira muna ciana cio matire na nyina kana ithe wenu we mamu wao kana baba wao koguo giko kiweka ni kirathimo kuri ciana ici ni koguo umwe ni aneo 5,000 koguo umwe riu ni ekuhota kugura jacket kiratu kiu na kindu gigwitwo gumboot heno ngiwiha uregwa ni ekwirutira he ungiwiha uregwa ni ekwirutira ngirisho 5,000 cia mundu gwitwo inene tuge ni nyambura agurirwo ucio gwitwo inene na ndugiretio by the way riu kama ura haboiga I have sent 300. May God bless you so much tero ni ekunina karati endete karati muno na ni ndicienda haya Keshish family aiga nimetuma maziwa ya Isaac. Okay, thank you so much. Susan nigugiuga let me send 500. Thank you so much. Kogo ni ukuhuthira na bio da gutumira hau na nigetha mundu gwitwo hira mwaigwe kamurigo kau kamwauka kidogo nijo muciari etitio tariwo kagetio ibuku agetio kirato na andu ni mararia na menye mekaiji karia gakuria proper taru ri koguo wenda me shopping ino tweka haha ona ti taru hende ndiretitio ni mariaga kuria cukuru mbeca irathira iria itagwo tap to eat he tap to eat ni gathaka gakoragwo ho aya teknolojia thiete atia riu ri irio cia mbeca ingithira gathaini kau ni gucikanwo gacikanagwo mwana waku ndangirira ya buraitu muita makama mana itu kari toheru
Riu nie hakinya ni hau yani thaa iyo ikoragwo hana token yathira ni yathira. Oi, yani cukuru ikinyete hau tap tweet. Kuguo yathira ndungiria ni ta token thitima ciathira itingiakana. Nyambura wajuthite ugatapu ukona umuthi nduraria na ni ranji bas ngai uragikerigika na irio no raciona nicio iria ati wira tharira giciko wathie thaini yaku utapu nigetha uria ukakora ai na balance niguo ngai amuririkane muno no ne muguthoma ni undu wa hinya wa ngai mathomire ngai ni amwendete muno makiria kono muhotete gukinya hau mukinyete ri ona wangi ni mukurikia koguo ni ndukamakione hau ha tap tweet wikire hinya Peter ri ne okay fine haya mundu gwitwo riri Nancy Njoroge hai Farodhi and jamii yote tumesalimika sana. Nancy Njoroge na ni udete muno makiria tige kunde. Susan Ngugi auga ni atuma icio matano yakugite. God bless you so much. Peter Gishanga Farodhi wacha nitume hiyo 5k imebaki saa hii. Thank you so much. God bless you so much. Farodhi tulipia watoto hiyo food ya shule. Okay, is okay. Maigekena. Woi waki wogwa. Atinde ketwa. Riu ni ukumia buetani ugeciria ndiciumitie ni kwenda no ni kiria ngenagira ri ngaria iciumitie ni kwenda ni majukumu kiria ngenagira ngai ri tau he headmaster ura ni araritaire wa cukuru yo headmaster ucio ona hari ari maona we mwiroreri wa Farodhi wa thayo mugi arathimo na ngai amuhe miaka mingi mwarimu ucio Farodhi ona ngeria nginya wainaina anjiria ndikagure ona ibuku ona rimo nginya ria guthoma amaheire mo enwe mwarimu ucio aheire mabuku 47 makwandikira. My goodness. Ai wa ngai riu mariaga mbia cigana kana mariaga atia na uria wigo uguo ri murata witu muno Phyllis agane agatuma ciake ruciu icio ni cia riu icio ti cia iratu menya cia iratu na jacket na kiria na gumboot ni cionekana ni twaheo ni Jane na icio ingi ngirithano twaheo ni Peter riu ici turenda ni cia irio cukuru mariaga cigana pa semester pa wiki ri ni ciringi ni 75 he wiki se muthenya ni 15 o iria ni 15 o ciringi 15 o iria oh okay he wiki ni irio twariaga kuria UN cia ciringi 35 nyingi he wiki ni 75 bob no ruma koguo ri tatara riri 75 bob he wiki tamu ina wiki cigana ninya nebe okay reke tuge atiriri kiria mugutuheri tutaweka kwa hiyo nini kana gikuiga na mwaka kana gikuiga naki niguo ono gutapu atigwe nyambura no gutapu na kuria atigwo no ni ndiraugite ni nguthie cukuru iyo Farodhi tondu ona ngeria wainaina ciratigara 80 umuthi rucio akerwo ciatigara 55 rucio okay akerwo ciatigara ciringi 5 wetware cukuru he tokono ini no raria muno ndakwira asa atapu meri ndugitapirwo meri githio kana famu riria mararora account yaku ina ya mwana ina kindu niho mathenyuragia na mi atari mbeca amba igwikwa ni raiyo ne tustaraga ani muno atari mbeca riguo amba igutara nginya ugatara haria bururi ukinyite no nginya utare ukaikoroka na ithabu aira budo tie kondirikani no aringikite ri kai by the way na kai ndimwire gutiri undu ungenagia ta ucio to maundu mangi reke tucokageria ngai ngatho mbere baringikite riki ni mbeca kuingiha mwana ona te mbeca akaringika ringuragio muthi wa muhutu gamuria no arika ringika mundu wa ngai na biraji no ni ngena kindu kimwe ona ingihuta ndi gwakwa ti andu tondu ru stress taru Farodhi ingikwira ma no imagine brother ukiringika na ici baririkana no aringikite ni mbeca ri na ruri kindu iguaga athira kwaja wi muhutu ndire ndahuta kwa ati urete kuringika ni ngaragu na ndire ndahuta tareke ngwire Farodhi na ingikwira ma mundu murathima ni murathima niguo ndire tutire twahuta gutire kiaga kwaga gia kuria
na njokagiria Ngai ni undu wa undu ucio no riu tiga tu challenges tu tungi uguo ri no thufuria gutire kwaga kununga gitunguru. That's good. No ni kurika hinda kwira ati gutiri mbeca nyingi riu ni mitikiti gutiri mbeca nyingi ni njitikitie ati mbeca ni ithiraga ona igithiraga ri ndoraga uguo ngaigua karirikana wena kamucii gutire kwanja ona ingikorwo itari ona ki nona ngingira ngitie ria ingagira uguo ngibamsagi na umite mjengo ndimakaga kwanja nginyaga no iguaga kamsema kakora kehokeragwo urakinya tanu ya njamba yes nginyangaga uguo ngiuga Ngai ndainuka gwakwa na kuri ungima ndiro ndo Ngai na reke ngwire andu aria muigana twoka nyumba nene ta njira ciana icingiro kire guikara ku mabaruthi Ngai atore kurathimete Ngai atore kurathimete Ngai ni tondu ni bewe kirio gayaga hari Ngai arabataraga rumu yake wiki na kioro giake kwanja wiki cio kana ine ndo ara twagwiciritie ni macinani ingenagia tondu Wainaina hana Isaac ndu muonaga ngona Isaac niguo ine uka wiki andu ogeithia andu wiki andu ujapa ugama hau guo kana ogoka hau yogokino thumba ka ni ndo ikarira hau ugeithia ere andu guoko yes were andu guoko hau mere wi chonjo ini riko guo ri uyu na Nyambura korwo tutiakire nyumba eno ndiwe mangirokire guikara ku ko Ngai akoragwo bangite maundu mothe na akorwo nete gabere gutukira riko guo andu cio ni mwega muno makiria Ngai witu ni mwehokeku riko guo we no ugire ni by the way mundu moderutire tu agurire cikweke content agurire ciku thimu ona ru hau ni ho ngororete atumia aria muranji ndurira haha mundu moderi nguo ni tha aririkane mutumia uyu unyitite athuria yothe meguguo na iritu ati nuo maroraga niwe nyina wao niwe nyina wa Hiramu niwe nyina wa Wainaina niwe nyina wa Nyambura Kamau na Isaac niwe marorete iguru koguo mundu wothe agathayo kahe mutumia ucio gwitwa ciku no ni karike ni utarandike mundu wothe agathayo ndoka kuri ni no we ukinegena othe mehitha he ciku gutire no ngimatetera Ngai makoma na Isaac ahana Isaac onaha rĩu koguo rĩ mũndũ mũne arutire agũrĩre ciku gathimu oka inbox yujire baruthi ni ndagũrĩra mũndũ gwĩtwo ciku gathimu just come to my inbox njĩra nĩ ũkũgũrĩra ciku gathimu ga gwĩka content tũrĩenda ciku rĩrĩa gũkũ tondũ aikaraga nyũmba nĩ ũndũ wa kũrora Isaac na nĩ etĩkĩrire kũtũroragĩra Isaac nĩ mũtumia wake rathimo mũno makĩria gũkũ at least agakoragwo ndaikaire ya indo nĩ arahota gwĩka content ya nyũmba na ngũmũhingũrĩra YouTube channel at least agakorwo gũkũ ndaikarĩte ya indo ambie harĩa nja akone arĩithia tũkũkũ agatwĩkĩra content agekĩraga study ũguo agekaga content agekĩra hau maũndũ macio magakorwo me mega ũndũ ũcio by the way ngũkũ no ũtũirie mũndũ na he ngũkũ wanjĩrĩire rĩu ona koya ndirenda ngũkũ warĩithio kĩrĩa nginya ngũkũ yakwa na mũndũ aranagira ngũkũ acokaria ndonire anga nĩ ngũkũ irakua ciothe kiuga mbũkana kĩrĩa meretie nĩ mũrimũ kĩmerire kana nĩ kĩa outbreak kĩa mũrimũ ciacũngaga ona nyingĩ twacirogotaga kurungu rwa kĩaga ikuĩte rĩu ũreciria kũrĩma kĩ nĩ ndĩrenda kũgũra mbũri ya iria tondũ gũkũ mbũri tikoragwo cina thĩna that's good koguo aikohe mũndũ ũkũiguithĩka agũrĩre ciku thimũ nĩ ũgũka inbox yakwa anjĩre baruthi nĩ ndaiguithĩka nĩ gũrĩa ciku thimũ na niĩ ndathiĩ nĩ ngũmũhingũrĩra YouTube channel na nĩgetha ekage content ya gũkũ nyũmba koguo gũtirĩ hĩndĩ agakorwo atĩ ya indo arĩroraga Isaac akĩrugaga agĩka maũndũ marĩa mangĩ athiĩ riku agaceta thimũ hau akoya content agekĩra kũrĩa ciku ingĩrĩ nginya TikTok ingia TikTok ingia Facebook ingia YouTube etha mbeca na njĩra ciothe mũthuri ũyũ magarathi gũcaria mũtu agakora nĩ wethire nyeni bas athiwega hau gatũngana ciothe metha-inĩ rũcio gakorwo rĩ mwega koguo hau rore na naigua producer Oliga hebu mwambie topic ya leo Reverend Kefas ilikuwa about nini hiyo kuku akupatie twĩrirwo weranĩra kĩndũ Ngai wa hĩndĩ ĩyo weranĩire no aroria
aruga ari Ngai wa hau weranĩire ndakwĩra mabe bauga ma umenya ngũkũ no yatũma wage thayũ we no ti ihinda rĩrĩ mwathani ũririkana ngũkũ yakwa yo no nginya anyway koguo ndero ihegwo kĩruma na biribiri itigakuone kĩhuruto irateithio hau irarĩ icio itiraiguaga tondũ irarĩ ngũkũ ici cia mũtukanio wa ngũkũ ya gũkua nĩ ya gũkua irarĩ mũtukanio tiria kienyeji original nĩ kroira alright gũkũ tũtigĩtie ngũkũ ĩmwe ta kara na nĩ kienyeji original that's good wabwendi na kiuria kiu ũrorĩria gũkũ tigia gũkũ nĩkĩo ũrona ndiragĩcokia tondũ ndĩrarigwo nũ ũroria wabwendna nũ gũgĩcokia nũ ũroria kiu tigia gũkũ wainda marĩ cigĩithĩke mũno makĩria na nĩ makĩgeithĩka mũno he mũndũ ũgwo wĩige mbũkũ mbũkũ ndĩnacio no maiga ona ũkiuga nĩ ciakuire nĩ kĩhuruto ngũkũ ya barothi ũtigĩrĩre nĩ yamũkinyĩra rĩu rĩ mũndũ ũkũigua nĩ egũ chip in nĩ ũndũ wa ciana ici kũrĩa cukuru nĩgetha kanyamũ kau at least gakorwo ge kega na gatigagĩthire kanyamũ mangĩrĩa kanyamũ karĩa gothe ũgũikia gegũthiĩ party-inĩ ĩyo ya cukuru nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega tũrakũngũĩra mĩaka 2 gwa Barothi wa Thayũ TV na nĩkĩo tũkire kũgena gũkũ twamarehera shopping na no tũkũgena kũrĩa kũngĩ guothe twanateithia nĩguo tũtingĩhota gũthiĩ guothe no kanyamũ kau ũkũmaikĩria ka boost shopping ĩrĩa tũkire nayo nĩgegũteithĩrĩria ciana ici kĩrĩa marĩrĩaga cukuru koguo ĩkorwo thank you mũno is grace sufficient we will send mine kesho thank you so much kanyamũ kau ũgũtũma namba ĩyo ndagwĩkĩrĩra hau no ũtũme nĩgekũingĩra irio-inĩ na maũndũ macio mangĩ mothe megũkorwo me mega na Keshish family nimetuma ya maziwa ya Saturday. Thank you so much. No igire no alitumaga. Thank you Keshish family. God bless you so much. Na Lea Gugerega no enda gushare guku. Nimukaribishete? Karibu muno. Good. That's good. Thank you muno makĩria Lea Gugi na ndukanadige. Be karibu sana. Ndikoguo kanyamũ karĩa Ngai egũkũhotithia manyitire nako nigetha gaikirwo account-inĩ ĩyo ĩretwo tap to it kũrĩa cukuru ndikwenda ina gathie go tap akore hatirĩ kĩndũ angĩrĩa na nĩ mũhũtu nena thani na gĩciko na nĩ mathaa ma ranji na nĩ mũthenya ũrĩa ũrarĩ o ngima na mũthenya wa ngima cukuru warĩ na bata mũno tiga nĩ tarĩu andũ mahũthagia ngima cukuru ngima mũthenya wa ngima ona ndwendaga mwarimũ akũige mũno mathaa ma ranji nĩguo ndigwo Nyambura gĩthaa kĩu gĩkorwo kĩmenyereirwo mũno rĩu mũkĩgĩa na mahinda mega God bless you so much mũndũ rĩu nĩ kũ chip in nĩgetha ongerere kanyamũ namba nĩ 0718 4433 33 nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega God bless you mũgĩe na mahinda mega na mũrathimwo mũno makĩria thank you mũno Waboido Ngorecho thank you mũndũ gwĩtwo Janice Maina thank you Fresh Hutchinson Florence Moreithi Nancy Njoroge thank you Shiro Kimani thank you Wahome Alice thank you Nonita Jugush mũndũ gwĩtwo Peter Gishanga God bless you so much na nĩ ũndũ ũcio werutĩra naguo Ngai witũ kũrathima mũno Grace Muraya thank you Susan Goge Asante Nancy Rory God bless you Kamau Rahab mũndũ gwĩtwo Keshish family Asante Felista Muthoni God bless you so much Lilian wa okay thank you Ngai witũ kũrathime thank you na erathimwo Paris wa Gaf nĩ ndakuona njukia mũkawa thank you Barothi ũkanjĩta mũgĩthiĩ gwa Ashiko okay nitamwambia by the way nĩ ngũmwĩra rĩrĩa tũgũthiĩ koguo I will tell you mũthenya ũrĩa tũgũtuĩka nĩ tũgũthiĩ kuo kwa hivyo hiyo maneno tutaangalia so mũkĩgĩa na mahinda mega can I send through your number is okay no cigũkinya koguo na wandũmĩra no cigũkinya ona watũmĩra namba ĩyo ndĩrekĩra hau cirathio handũ cituĩkaga accountable na koguo cigũkorwo cikinyĩte God bless you so much mũndũ gwĩtwo Nancy Njoroge na ũnde biũ Nancy Njoroge nĩ mũini na ũgĩthiĩ na mbere na kũina ine piũ mũndũ gwĩtwo Nancy Njoroge Jage Silibe no wehithiria pio finally no wonekana no wacoma kamarima rathimo Wine Damaris muthenya mwe ukahĩtũkana ha ũkana gakonia mũthuri wa heanaga ngonia ya waru ndĩmwe akĩheana ngonia ya waru rĩrĩa ũgũkũ tigĩtie ngonia ĩtarĩ handũ ũrahũthĩra ngonia ĩtarĩ handũ ũrahũthĩra hĩtũkĩra na haha Hiram nĩmekwenda tũwaru
nigetha undu ucio ukorwo ri mwega. Nguku ya baruthi yathwo na ihenya Nancy Hunja Jennifer P ni umwe Jennifer P ni uria twire guteithia the other day uria wikira haria Ngara nguci ario Ngara. Okay Nancy Hunja na Nancy Hunja ageithike muno ni ndimui. Shosho geithike urio hari uri. That's good. Na Ngai witu akurathime muno muno makiria. Amen. Yeah. Mukigea na mahinda mega. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye.